That goodwill ya kukuja. Ngumo ya kaunti ya Makueni ĩkoragwo ĩtambĩte ng'ongo na ng'ongo makĩria nĩ ũkũria wa maembe na macungwa. Sonia, Dr. Sonia Nzilani. Mwĩhoko wao warĩ itomboya rĩrĩ rĩrĩa rĩarĩ ĩka-inĩ 2000, no gwa kahinda nĩ rĩhwĩte kũrũmĩrĩra ciĩko cia andũ, na oho rũĩ rwa kĩu nĩ rũhwĩte kumana na ũcenjia wa rĩera, ona mũtitũ ũrĩa warĩ ho nĩ wahũthĩrirwo ũru ũtemangi-inĩ wa mĩtĩ. 1980 maji ilikuwa mingi sana hapa. Hapa hii area ilikuwa hawezi pitia, kulikuwa hata na wanyama, kulikuwa maji maji, ukawa maji ilikuwa inafika huku kwa magoti. Kwa hivyo maji ilikuwa mingi sana, kulikuwa kunakaa mzito na kulikuwa sawa. Hata hii mto hii ya Kio Kio ilikuwa hii Makindu River ilikuwa maji mingi kabisa. Na kũrũmĩrĩra wagi wa maĩ gwa kahinda karaya, arĩmi aya nĩ matũngagwo nĩ mĩhĩnga ya gũtigĩrĩra nĩ mahũnia mĩmera yao na maĩ ma kũigana, kuona o kĩmera matunda maya makoragwo metereirwo nĩ andũ aingĩ. Na rĩu arĩmi aya nĩ macokanĩrĩirie meciria na gũthugunda njĩra cia gũtega maĩ makĩhũthĩra diaper, kuona ciĩna ũhoti wa kũnyitĩrĩra maĩ gwa kahinda karaya, na matongoretio nĩ Chembatha ta ũrĩa onanagio Captain Green augĩte diaper nĩcio cia bata mũbango-inĩ ũyũ. Friends of Kiu, the conservation group yenye nimekuambia sana, wametia fora ama wamejaribu sana kutunza hii wetland, jinsi ya kutumia nepi ya watoto kwa kupanda miti. Sasa hii nepi unavyoiona, ukiekelea tuseme maji, kama unamwagia maji hapa ama tuseme mkojo ya mtoto, huwa inafura kwa sababu iko na crystals ndani yake zenye zinaweza retain maji kwa muda mrefu. Zile crystals zikipatana na maji zinatengeza kitu inaitwa like gel, gel like ambayo inashikilia maji, na hiyo hiyo maji sasa, tuseme kama hizo crystals ziko ndani ya shimo, ile shimo inaweza ikashikilia yale maji kwa muda mrefu. Ona kũrĩ o ũguo, nĩ kũrĩ na mĩhĩnga ĩragũmĩra mũbango ũyũ wa kũhũthĩra diapers, na kũringana na ndagĩtarĩ Oscar Koech ũrĩa nĩ mũthuthuria yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi, augĩte ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu kũrigĩrĩria ũcenjia wa rĩera, ona andũ makĩhũthagĩra diapers, harĩ ona njĩra ingĩ cia gũtigĩrĩra atĩ marĩa matũrigicĩirie matinathũkangio, na kũhũthĩra tekinoronjĩ ya biochar ĩrĩa ĩrahũthĩra mũtutu wa makara hamwe na tĩri no njĩra ĩngĩ ya gũtigĩrĩra mĩmera nĩ yagĩa maĩ ma kũigana, kuona nĩ mũtukanio ũranyitĩrĩra maĩ. Biochar ni mambo ambayo yametokea ya kisasa ambayo tunatumia kama teknolojia ya kuweza kutengeneza mazingira yetu. Tunatumia biochar kutokana na ile mabaki ya makaa, ama tunaweza tumia mimea aina yote ile ambayo imebaki ambayo hatutumii kama makovu ya mimea na nini. Tunaifanyia ile kinaitwa pyrolysis, yani kama kuchoma makaa, ambayo tunapata ile black product ambayo tunaitumia kuchanganya na mchanga. Baada ya kuitengeneza, kuisaga, tunachanganya na mchanga ili kuweza kushikilia maji kwa mchanga kwa wingi. Na sana sana teknolojia hii tunaitumia wakati wa tunataka kufanya mambo ya ukulima sehemu kame. So yale maji tuliyoweka pale yameshikana na yale maji yako chini. So tukipanda hii miti leo, tutakuwa tunanyunyizia maji tu mara ingine moja tu, pengine after one week, alafu itakuwa hiyo hiyo moisture content imeshikana na maji yetu na yenye ilikuwa chini. So it's a sustainable way of making sure that we get, if not 99% of survival rate of the trees, at least we get 95%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Den här dörren inte.